Thikũ mũgwanja thutha wa rũhonge rwa igoti kwandĩkĩra wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ marũa ma kũmĩũria ĩthuthurie wakiri AHMEDNASIR ABDULLAHI kumana na mĩario yake ya kũnyararithia rũhonge rũrũ, rĩu mwaria wa igoti Paul Ndemo nĩagĩire mĩario ĩno kĩene akiuga ndĩrĩ na mũthingi kana ũma oro wothe. Akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ, Ndemo nĩaugĩte wakiri AHMEDNASIR akoretwo agĩũkĩrĩra rũhonge rwa igoti na mĩthingi ya ungumania hamwe na kũmenereria ũtongoria na ũruti wao wa wĩra. The judiciary took the unprecedented step of requesting the Director of Public Prosecutions to call for investigations into the conduct of Senior Counsel AHMEDNASIR ABDULLAHI, who has consistently disparaged the judiciary, its leadership, and judges with relentless but baseless claims of corruption. Kurerikana kwa mĩeri ĩigana na AHMEDNASIR akoretwo agĩũkĩrĩra rũhonge rũrũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no ndarĩ etĩkĩra kũrekereria marĩtwa ma acirithania arĩa arakuruhania na ungumania, ona thengia yake kũrio amathitange kamĩtĩ-inĩ ya JSC. As an institution, we have numerously stated, and I wish to reiterate here, that we are open to scrutiny and are willing to be held to account. It is in that light that we have consistently urged persons with credible complaints of misconduct to present them for processing through the appropriate channels. Ndemo nĩaugĩte mĩario ya AHMEDNASIR yahota gũthũkia mwĩhoko ũrĩa mũingĩ ũrĩ naguo na rũhonge rwa igoti, na matikuoya ũhoro ũyũ na njĩra ya ũhũthũ, kuona nĩ marĩmĩire mwĩhoko wa mũingĩ na rũhonge rũrũ kwa ihinda iraya. This pattern of conduct is not only unbecoming and unprofessional of an advocate with the status of senior counsel, but potentially serves to erode public confidence in the judiciary. Kũrũmĩrĩra ũũ nĩ morĩtie wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwĩhĩka na kũmũtacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho, na oho kũria kĩama kĩa mawakiri gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ nĩ maruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtĩa gatiba ya bũrũri. Only then shall the bar and bench retain the respect and trust that they ought to have for each other and from the public at large. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.